I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the depth of my heart. Nĩ ndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana. Nĩ twaingĩra, nĩ ithuĩ aya tũtirithĩtie, tũtirithĩtie mwaka warora gũthira, nĩ ithuĩ aya. Nĩ twaingĩra kĩhinda gĩa thigũkũ. Twambe tũtigane na marĩa mangĩ mothe tũraragia, twambe twarie cia thigũkũ. Mũhonokia nĩ mũciare, kwĩna gakenge, haleluya, tũkenanĩre na twĩre Ngai nĩ thengio. Tũreũria atĩrĩrĩ, nĩ lesson irĩkũ cia Christmas tũngĩruta kuma rũgano-inĩ rwa Christmas? Na tũgũkorwo tũkĩrora lesson icio kinya mũthenya wa Christmas. Lesson ya mbere, Christmas nĩ yũkaga na gũkira. Ndĩrakuga atĩrĩrĩ, atĩ Christmas ĩtanahanĩka, nĩ kwarĩ na gũkira kwa Ngai. Ngai akirĩte makĩria ya mĩaka 400 gatagatĩ ka Maraki ũcio nĩ mũnabii na Mathayo, nĩ makĩria ya mĩaka 400, andũ makĩmatha Ngai, andũ makĩhoya, andũ magĩeterera kinya andũ makona ta Ngai ariganĩirwo nĩo. Andũ maka gũtirĩ mũraika ona ũmwe wonekanire kana mũnabii agĩũka kiuga Jehova ekuga ũũ. Nĩ mĩaka ya gũkira, andũ marĩ na mathĩna magaciarwo magakua na mathĩna mao, andũ marĩ na moritũ ngũrani ngũrani, na gũtirĩ kĩoneki kĩonekete atĩ Ngai nĩ arĩirie andũ. No mũthenya ũmwe wa mĩthenya, my brother na my sister, njata ĩkĩonekana, haleluya, mũraika akĩonekana akiumĩrĩra Mariamu, akĩonekana akĩumĩrĩra Zakaria mena mũtumia Elizabeth. Ii, reke ngwĩre, mũraika akĩonekana. Lesson ya mbere ya Christmas, tokorwo wĩ handũ Ngai agũkirĩire, we ũhoete mĩaka kana mĩeri na Ngai ndarĩ akũhe anja, na nĩ ũrona Ngai tarĩkirie nawe, Ngai ndariganĩirwo nĩwe. Christmas ĩtũririkanagia atĩ gũkira kwa Ngai ti kuga ndarĩ ho. Ĩĩ, gũkira kwa Ngai ti kuga atĩ ndarĩ ho, na ti kuga atĩ ti interested nawe. Ũrĩa wacereire Zekaria na mũtumia wake, agĩcerera Mariamu, agĩcerarĩria ng'ondu na mbũri, reke ngwĩre my brother, my sister, na Christmas ĩno no agũcerere, tondũ Ngai nĩ aceragĩra andũ, Ngai nĩ aragia, ĩĩ, na gakinya gũkira gwake mũico hĩndĩ ya Christmas. Na nĩ ndĩretĩkia atĩ ona Christmas ĩno, my brother and my sister, we nĩ ũkwarĩrio nĩ Ngai. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Merry Christmas. Thank you mũno, asante sana. Hello, great and wonderful people.